Nĩ ateteria ihoto cia mũingĩ matongoretio nĩ Haki Africa nja wa thibitarĩ ũmwe Kiambu hĩndĩ ya ũthuthuria wa post-mortem wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 Bridget Njoki na karĩa kararĩ ka grade ya 7. Kĩeha na maithori kĩiyũra mothiũ maingĩ, othe magĩcakaya gĩkuũ kĩa naihenya kĩa mwana mũnini ũtararĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkinyanĩirie ũthuthuria ũcio, nĩ atarĩirie ũrĩa Njoki akuire. The cause of death has been confirmed that there was a bullet wound. There was a bullet to the skull, and that was the cause of the death. But as the Law Society of Kenya, we remain firm and committed to ensuring that the rule of law must be followed, and we are here to support the family. We found a penetrating injury to the brain that caused a traumatic brain injury, and it was consistent with a gunshot injury. Nĩ kumana na riboti iyo rĩu, ateteri acio ihoto cia andũ mokĩrĩire borithi nĩ gũthiĩ na mbere na kũraga Kenya na makĩria ciana nini na njĩra ya kũmahũra rithathi, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. If we have the bullets, we should be able to confirm the officer responsible for this heinous and careless act. So we want that the investigations done immediately, and we want the suspected officer arraigned in a court of law. Rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja gũtĩa gatiba ya bũrũri na oho gũkuithio mũrigo wa njũragano cia Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwena-inĩ wa Kenya na wa Njoki Lucy Ngugi aiyũirwo nĩ ruo na maithori maingĩ, akĩũria thirikari kũhukia kaimana njũragano citarĩ kĩharĩro. I may not get my girl back, but please let the leaders know if they have children. It's painful to bury your child. Ngugi ningĩ nĩ atarĩirie ruo rwake na kwĩrira kũnene gĩtũmi gĩake atĩrie mwana wake gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mĩrũrũngano, ĩndĩ kĩrĩa etigĩraga gĩgĩcoka kũmũkora kwao mũciĩ. It's very painful to lose such a young and healthy kid. The postmortem has shown that Bridget was very healthy, and the only cause of death was a gunshot. And as family, what we are asking for and calling for is justice. Njoki akorirwo nĩ rithathi nyũmba-inĩ kwao mũciĩ akĩrorera TV na akĩrathwo mũtwe na thutha wa kũguthũkio thibitarĩ akĩrĩkana nĩ akuĩte. Family ĩno rĩu nĩ ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao kuma kũrĩ thirikari, kuona we oragĩirwo kwao mũciĩ atarĩ na mahĩtia oro mothe. We are calling upon the families of the other people who were killed not to agree, even if they are given money by the government, not to agree to conduct postmortems in the absence of IPOA, in the absence of independent pathologists, and in the absence of other human rights organizations. Because if you do not conduct postmortems, proper postmortems, thoroughly documented, you lose in terms of accountability. Kũngĩ nakuo family ya Ephantus Kamau wa Ithaka kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ iretha kĩhoto thutha wake kũrathwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mwena wa Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na family ĩno, Kamau aumaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa arathirwo na ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa marũrũnganaga. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.